Nitwacokereria o ringi thiini wa tabarĩra ya Nditimurano gũkũ Kameme TV twĩ gũkũ mũkawa wa Panari mũciĩ wa Nyahururu thiini wa kaunti ino ya Laikipia. Twina governor Nditimurano, karibu sana. Nominated MCA wa Shuka ũndũ na majority leader bwana Thomi. Ndirorio njorio ũhoro wĩgiĩ gũkũ tũrĩ tondũ governor wa Nyandarua nĩerega kuga atĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno ya ũhoro wĩgiĩ katiba ĩno ĩrathiũrũrũka bũrũri wĩ nĩ marenda mũciĩ ũyũ wa Nyahururu makauga wĩ kaunti ya Nyandarua na nĩ makwenda Nyahururu ĩcoke Nyandarua. Governor nĩ agũtwĩra kwĩna ũhoro wa damu. Yes. Demu irathondekwo kwĩ wa ngwacĩ na ingĩ nyingĩ. Yes, okay. Hena kĩũria kĩngĩ ũhoro wa Rumuruti kũrehe county government headquarters kuma na Nyukie kũmĩrehe Rumuruti ũhoro ũcio ũgakinyanĩra rĩ na nĩ gũcoka thiĩ kwĩ Njenga. I mean, story ya Nyahururu Nyahururu ikoragwo Laikipia, and I think ucio nĩ ũndũ settled. No ndingĩgiria mũndũ aikona rĩciria rĩake tondũ ithuothe tũkĩrĩ binadamu. Nyahururu nĩ Laikipia, and it's an old settled point. Ndigwĩciria nĩ yagĩrĩire gũkoragwo na debate. In fact, on a point ĩrĩa discussion ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ho na IBC nĩ atĩ igwamĩtĩ tondũ nĩ Nyahururu nĩ thĩinĩ wa igwamĩtĩ. Wodi ĩno ĩrĩ aikia kura ngiri 45. Koguo ĩkoragwo ĩrĩ nene kũrĩ constituencies makĩria ya 30 cirĩ andũ anini gũkĩra wodi ya igwamĩtĩ. So rĩrĩa ũkũigua mheshimiwa wa Shuka akiuga kũndũ tũhatĩrĩirio rĩ nĩ kũndũ kũingĩ tũhatĩrĩirio. Na tuge atĩrĩrĩ, you know, tarĩu IBC tũ understand atĩrĩrĩ gũkorwo nĩ tũkiragĩrĩria rĩ ti kuga tũtingĩrũa kũngĩgĩtuĩka wa mbũgũ haro nĩcio cikũrehe but tũkwenda mĩario na IBC ĩmenye atĩrĩrĩ wodi ya igwamĩtĩ no nginyagia ĩkwatĩa ĩkũrĩa demu icio rĩ no nginyagia gayanio. In fact igwamĩtĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩta constituency ng'ima na kuo thĩinĩ rĩ kũgĩe wodi ta 3 nĩgetha andũ makorwo marĩ properly represented. Demu tuorio ya wa Ngwacĩ Kauka na nĩ manĩguo nĩ ciumĩte na tuorio ku seals ĩkũruta tĩri ũrĩa ũrĩ kuo nĩgetha kwaura ĩkĩ atĩa mbura nĩ haraya na tũrĩ mũbango-inĩ ũcio twĩhoke nĩtũgũkorwo twahurahuria kana twaruta tĩri mbura ĩtanaura. Ũhoro wa Rumuruti nyũmba ĩrĩa ĩrĩ Rumuruti nĩ kũrĩka ĩrarĩka ya thirikari no ririkane also na rĩmwe andũ a Nyandarua anyway ndwendaga marakara ndũ ithuĩ tũtiaheirwo mbia cia gwaka Rumuruti ta kaunti iria ingĩ. Nyandarua nĩ ĩheagwo mirioni 200 o mwaka hakuhĩ 3 mbeca cia taxpayers nĩgetha make ndũgĩthikĩrĩria ndĩrakĩra wa mbũgũ nĩgetha make headquarter yao Olkalau. Koguo nĩ tũrĩthiĩ ũguo matũtigithio nao. Nĩguo nĩguo kũrĩ. Wacike haha arĩ deputy mayor wa gũkũ. Nĩ wega wa mbũgũ. Reke twambe tũcoke mbere ya maũndũ mothe twarie ũhoro wĩgiĩ taũni ĩno. Wa mbere taũni ĩno history yayo andũ arĩa maciarĩirwo gũkũ na makamĩmenya. Kĩmemia nĩ gũka arokire arĩ second governor. Ona ndangĩheana rũgano rwa Nyahururu. Angĩũrio Nyahururu raikarĩte ndangĩhota kũmĩheana. Nyahururu is Laikipia. Ũngĩrora haha kĩanda hostel arĩa moĩ hostel harĩa yarĩ. Hostel yarĩ ya mũhĩndĩ wetagwo Patel. Na nĩo Nyandarua nĩ kũgũra yagũrire patio wabici icio magĩcoka makĩongerera nyũmba ciao. Na korwo the late Gigi Kariuki arĩ haha no arute map ya Laikipia thĩinĩ wa Kenya amĩrute harĩa rĩ to niĩ mwenyewe nĩ kũmĩona gwake. So ndimenyaga nĩkĩ gĩthumbũraga andũ a Nyandarua. Nĩ marakire Ndaragwa, nĩ makĩte Olkalau, nĩ makĩte Njororoko na Kĩbĩbĩri. Kĩndũ kĩrĩa magereire gũka na nĩ wega kuga ũguo twaragia twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ nĩ matũthumbũrĩte thikũ nyingĩ. Moke tũtarane nyũmba ĩno ĩrĩ tĩri-inĩ witũ
eno ya hostel ici cia mauga iriha mare structures icio cia ire thiini wa tiri wa Laikipia moke tutarane na ithuĩ tũmoetie rĩti itũ tunanwo mathiĩ kwao na hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩarĩrĩria gũtirĩ ũndũ tũngĩarĩrĩria ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ thĩinĩ wa Laikipia this Igwamiti ward is the largest or the second largest ward in the whole country ĩno yagĩrĩire gũkorwo toguo governor uga ũngĩtara andũ arĩa mabũtaga last time kwarĩ na andũ 46 tũgĩgakinya 2022 rĩ magathia andũ kuma 50 tũrahoya thirikari mau nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩarĩrĩria wodi ĩno ĩgaywo wodi ithatũ na ĩkorwo ĩgĩtwo Nyahururu constituency na hatirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo twagĩrĩire gũkorwo tũgĩteithio nĩ thirikari ya national na nĩkĩo waigua ngiuga ithuĩ ndiũĩ no gagĩũkĩra atwarĩrĩrie tondũ ndĩri twagĩthiĩ kwaria matike moiguaga ndikĩo no magĩkĩigua na nĩwe governor witũ nĩwe ithuĩ twathurire koguo nĩ twaigua twĩna ruo rĩrĩa tũkũigua andũ a Nyandarũa na nĩ makĩte kwao already tarĩu Romuruti nĩ gũthira ĩrathira nĩ rangiũra hakwo wabici ciuma nyanyukie no assembly ta gũthiĩ wabici icio ingĩ ciothe ithiĩ kũrĩa governor athiĩ kũrĩa andũ a Nyandarũa nĩ marute wĩra ũrĩa ũrĩ wao nĩ meke maũndũ mao na ithuĩ tũtirĩ na thĩna nao na akorwo nĩ makwenda gũkĩrĩra harĩa nĩ harĩ njĩra kĩndĩki harĩa nĩ harĩ njĩra yao ĩkĩraga mathiĩte kwao na ithuĩ tũtimagiragia kũhĩtũkĩra gũkũ tũtimagiragia nĩ tũtimagiragia no nĩ mareigiragia wĩra ũrutĩke gũkũ tondũ gũkirĩte kinya president yoka gũkũ reke indĩkie president yoka gũkũ handũ ha mathiĩ maheane thĩna ũrĩa wagĩrĩire wao rĩ mathiĩ akũheana rũgano rwa Nyahururu nĩ gagĩtinanũ ithuĩ tũgũikara gũkũ na gũkũ nĩ gwitũ na andũ aitũ wa mũrĩithi ũikarĩre gĩtĩ twĩ thutha waku hatutatoka Nyahururu is in Laikipia bwana thomia nĩ atĩa nĩ wega ndũ mheshimiwa acukaga ikara gũkũ Nyahururu nĩ wega ũguo ngitĩra na kĩrĩa ndingiuga no ũru nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩa audit na nĩ ũru kwaga gũcokia ndingĩenda kwĩrwo governor nĩ wega tondũ nĩwe governor wa Laikipia county you are one among the 47 governors ũngĩaga ku question assembly niĩ ndingiuga ndũrathiĩ wega koguo handũ hothe ona hatarathi wega rĩ ask a question nĩguo na ithuĩ tũgacokanĩrĩra tũgeka atĩa tũkaruta ũrĩa wĩra wagĩrĩire kwendaga kuga ũhoro wa Nyandarũa harĩrĩ Nyandarũa gũtuĩka Laikipia ithuĩ mathĩna marĩa twĩna mo Laikipia maũndũ mamwe nĩ tũrĩ tiga gũthikĩrĩria tũtirĩthikĩrĩria ũhoro wa cira wa Nyandarũa gũkorwo atĩ Nyahururu Nyandarũa ũcio nĩ tũrega gũthikĩrĩria tũtirĩtuĩka andũ atũhũ mũno tũkahũragwo mwena ũyũ nĩ andũ itekũgweta tũkahũrwo tũgĩtunyagwo ng'ombe na nĩ tũmenyaga twendagwo tũthame twarĩkio mwena ũcio tũkoererwo nĩ angĩ mwena ũyũ ũngĩ na magoka mebangĩte mũno nao mendaga tũthame tũcoke andũ angĩ na haha nao mauge atĩ Nyahururu nayo ngwĩciria ona ithuĩ nĩ tũrĩ jeshi citũ gũkũ rĩrĩa gũgakinya ĩyo gwĩtaga mbara kuma rĩu manjia kũgweta rĩngĩ Nyahururu Nyandarũa njuge ta majority leader tũgũthiĩ nginya tuge Kasuku Nyahururu tũthiĩte mwena ũcio na ndeto ĩno nĩ tũrĩaga kũmĩarĩrĩria tondũ ona itherũ nĩ mehia nĩ make Nyandarũa ĩkũre na nĩ ndĩrona nĩ manjĩrĩirie ũguo no ũyũ tige gũtuĩka cira no tige gũtuĩka mĩario tũngĩenda Nyahururu ĩkũre nao makũrie na kũrĩa tondũ bata witũ ithuĩ tũtirĩ Kenya koguo Nyahururu nĩ gũkũ na Laikipia no cio ti cira tũrĩciraga ũcio nĩguo tũgakorwo na kĩndũ kĩu ũreta mbara tondũ ona ithuĩ nĩ tũkwĩbanga no tũhũrahũrwo nĩ aya no aya matingĩtũhota rĩu ũhoro wa dams tondũ nĩ wagweta ũhoro wa dams haha nĩho hatũmĩte ngene nĩ inyuĩ gũka haha na tondũ governor arĩ haha njuge gĩtũmi kĩa kĩũria kĩu kĩa dams na ti dams nĩ pans iria cidisiltagwo ikarutwo tĩri tondũ ciũkaga maĩ mokaga na tĩri na indo nyingĩ mũno makaiyũra nĩ yagĩrĩire kũdisiltwo ithere nĩguo ĩkue maĩ maingaingĩ na niĩ ndingiuga hau ona ti assembly tondũ ithuĩ twĩ representatives a andũ na nĩ tũrĩizaga that question niĩ ndingiuga the executive akorwo nĩyo mbara gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo nĩo policy makers mathiĩ matherie ndemu na makorwo marorete calendar mbura yuraga rĩ March na nĩkĩo acio maroria tondũ nĩ marona mbura kwĩna matu nĩ kũrenda kura na ndemu tikĩte atĩ
ndirathondekwo ona ringi gutiri na plan ya kumithondeka so no muhaka ma question kindu kiriku wendaga kuga atiriri ni yagiriire guthondekwo in time na riu agikorwo ni hindi ndemu irathi kubangirwo guthondekwo thaa ici ri ithe yo ti failure Aya. because nirite yo ngikuragia uhoro wa county headquarter na ni wega kugweta county headquarter ithe ni riria motion ucio wokire bunge tuciririre kana ni county headquarters ikare na nyuki kana yuke Rumuruti ni ndacekondire motion ucio na ni wathire through na ndire ndaigua kugite na pingamizi uhoro ucio tondu ithuothe ni twitikitie ni gukuria na niguo andu aria mena guku nao makuhiririo torio ndironire governor akiuga nginya wabici ya lands ni gukorwo hingurite ki Rumuruti in a way ni no njuge ta majority leader atiriri Rumuruti ni irakura ona mundu wothe angirikuonia kuona ni county headquarter na ni njui services ni igukinyira andu na njira ya raithi kurite Bwana Njenga kwina ciuria kuma kwi muingi Asante sana. Maitå makwa njĩtagwo Ken Kamtu Ken ndĩ mũciaro na mũikari wa Igwamĩtĩ mĩtaa kĩa Maina. Kĩũria gĩakwa ngwenda gũkĩndete kwĩ gavana witũ haha tondũ thirikari ya kambĩini nĩyo kĩgĩtwĩra aikĩra nĩgũkorwo ĩthondeka mawĩra 10,000 cia youth. Thaa ici ũguo tũkĩaria ũguo nĩ ndaingĩ mwaka wa kerĩ e ofici. Nĩngwenda kũmenya harĩa akinyĩte kũringana na ũhoro ũcio wa youth employment. Kĩndũ kĩngĩ twamenya county government ina kindu gitagwo youth empowerment fund ikoragwo iho no ru niko na okay we talk in English it have so many things that you have to undergo kindu kia benu kuthio kuiwa ati you need a collateral the other thing ni kwendekana rigi kwa wina ta granta tukwenda kuria tiriri is it possible ukota to access loan wa M-Shwari kana M-Pesa kana Tara or you just have to apply, you get the loan, you go and do what you want to do. Thank you. Yuria kenge. Maretwa makwa njĩtagwo Lucy Njoki Kĩoi na nyambe njokie ngatho kũrĩ Kameme TV nĩ ũndũ wa gũka nĩ twakena mũno nĩ tondũ nĩ tũragia kaĩ mwagĩthire kũ na gũkũ twĩ ndamu ya Kameme. Wa kerĩ niĩ nĩ nyende kũria gavana witũ nĩ tũiguaga kũrĩ mbeca cia tumia na mbeca ici cia tumia tũtirĩ tũramenya cithiaga atĩa kana iheanagwo atĩa tondũ ithuĩ no twende mũno kũmenya nĩgetha ona ithuĩ no twende kwĩrutĩra tũwĩra twitũ ta tumia tutigage guikara haria twetagirire gavana agĩũka ũguo nĩ tũmumire thutha rĩu ũndũ ũcio gavana twathurire na wendo mũnene mũno no nyende ũtwĩre mbeca cia tumia ũrĩa tũngĩciona na ũrĩa tũngĩkũria nĩ tondũ tũrĩ aruti a wĩra na no twende ta ũrĩa twerirwo atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwathondekagwo county atĩ ciarĩ mbeca macinani rĩu mbeca ici macinani rĩ tũticionaga no tũngĩheo mbeca ta icio cia tumia rĩ no tũhote gwĩka atĩa kuona mbeca ici twerirwo atĩ pesa macinani rĩu tũtiraciona koguo no nyende kũmenya ũhoro wa mbeca icio gavana ningĩ nĩ nyuma na kĩũria kĩngĩ na ti ta kĩũria nĩ ta kuga ndiĩ kana no njĩtĩkĩrio tondũ no ũkorwo rĩngĩ ndiheo kanya kangĩ. Acha nĩ gũkwekange. Sawa, thank you. Mwena ũyũ. Okay, thank you muno Bwana Franklin Wambugu tondu wa Kameme gũka gũtũcerera. Ona nĩ ngũrĩtie kaĩ Kameme mũgithi wako gatokaga Nyahuru tondu Inooro nĩ mokĩte, Njata nĩ mokĩte no inyuĩ mũtirĩ moka gũkũ Nyahuru. Rĩu mwĩ gũkũ mũthĩ Banari. Thank you. Ngwenda kuga Excellency Governor nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa wĩra ũraruta Nyahuru town wa rami. Tondu tũthondekeire barabara mũno. Thank you. Na nĩ wega mũno tondu wa wĩra ũcio ũrutĩte na ũgatũkenia mũno. No nĩ tũrenda kũria atĩrĩrĩ. Ithuĩ twĩ ma estate-inĩ, ithuĩ tũkoragwo town, no ithuĩ nĩ town. Tondu nĩkĩo ndarĩ deputy mayor wa town ĩno mĩaka mĩingĩ. Na ngoretwo ndĩ councillor mĩaka 20 gũkũ town ĩno.
Oguo nĩ njũĩ mathĩna ma Nyahururu ĩno mũno. Na nĩ ũyũ ona hingo ĩngĩ wĩ MP, assistant minister nĩ warutĩte wĩra mũnene mũno. Mũno, na nĩkĩo ithuĩ twathiũrũrũkaga tũkiugaga ũyũ nĩ athurwo governor. Na ũgĩthurwo nĩ ithuĩ andũ a Jubilee, tũgĩkũhe gĩtĩ na kĩama ũtarĩ kĩama. Thank you. Nĩ ũhoro mũnene mũno. Nĩ ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ũratwĩciria ithuĩ andũ a ma estate. Tondũ taruta maina rĩ, hingo warĩ assistant minister na ndĩ councillor rĩ, nĩ twahetwo matawa kũrĩa Nairobi na nĩwe wandongoretie. Nĩ twahetwo rami kilomita 2.5. Karakirwo karami mita 100. Rĩu rĩ, ithuĩ tũrona ithuĩ arĩa tũikara ma estate ta kũrĩa site Maguo na Maina, ithuĩ tũrona tarĩ gĩkombe gĩthambĩtio na thĩiniĩ, no na igũrũ gĩtironeka tondũ taũni nĩ theru na taũni nĩ njega, no na gũkũ estate-inĩ ithuĩ no matoro. Wa kerĩ, bwana governor, nĩ tũrakena nĩ tondũ we ndũragithikĩrĩria mbara icio Wambũgũ ekuga na gũtuĩka nĩ iraririo Maina ndĩho na niĩ. No Wambũgũ kwaragia ma, no nĩ mageria kũndũnji. No ndarĩ hau minister ndarĩ ho na nĩ ciaririo ciĩho na nĩ ciaririo nĩ mũtumia wĩho ũrĩa wagĩthurirwo gĩtĩ kĩa atumia. Na tũkũmũhoya hingo ĩrĩa ahe athuri ya gĩtĩo, ona akorwo nĩ governor nĩ amũhe gĩtĩo, akorwo nĩ Wacuka nĩ amũhe gĩtĩo. Tarũ mathĩna marĩa tũkoragwo na mũkũrĩa mawodi-inĩ, tuonaga ma MCA maya mothe matengerete, Wacuka akĩgũrũ mateng'eraga na gũkũ mũno. Haya, ngwendaga kũũria kĩũria gĩkĩ kĩngĩ. Nĩ tũhĩrĩirwo mũno icagi-inĩ, twĩna thĩna wa mĩaki. Na governor kũrĩa kũngĩ nĩ tũigua ona thirikari we ĩngĩ ĩrarĩ ho, tondũ nĩ kwahĩte rĩmwe Maina na gũkĩhĩra mũndũ. Nĩ tuonire indo ciumĩte kaunti cia emergency ikarehwo thĩinĩ wa matũũra, na arĩa mahĩrĩirwo hingo na nĩ ndarĩ chairman wa kamĩtĩ ĩrĩa yathondeka maũndũ macio nĩ twamaheire. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ tũrahĩrĩirwo na andũ acio tũronire andũ aya metagwo Red Cross moka na tũmĩrĩngĩti kamwe mũndũ kamwe na ndangĩigania tondũ nĩ akĩhĩrĩirwo na ndarĩ handũ angĩikara. Ũreciria atĩ ũhoro wa mbeca icio cia emergency gũkinyĩra andũ aitũ? Okay. Thank you. Twambe tucokie icio. Haya, sawa. Okay, thank you. Ken, audio horo wa mawĩra ma youth. And you are right. Na ngũririkania atĩrĩrĩ Ken, na ngwĩhoka andũ othe nĩ moĩ ũguo. Rĩrĩa tũrauga nĩ tũra-create mawĩra rĩ, ti atĩ nĩ mawĩra thirikari-inĩ. Ona gũtuĩka thirikari-inĩ ona kuo no tũ-create tũmawĩra tũnini, ta rĩu nĩ tũrandĩkire youth 100 rĩacio thirikari kuo kwenyewe. However, tũraria ũhoro wa economy ĩkũre mawĩra maingĩ, yani o ũrĩa economy ĩrakũra ũrĩa mabiacara marĩ maingĩ nĩguo mawĩra mareka atĩa maratherema. Ngũhe ngerekano na Jimco, kana in fact ngũhe ngerekano na Jimco rĩu rĩ ena andũ 35 arĩa mararuta wĩra kũu wa gũtuma nguo. Koguo rĩ rĩrĩa ta rĩu Wambũgũ angĩgũra thuti akĩambata Nairobi, tũthondekaga tugaga gũkũ Jimco, mawĩra mathiaga atĩa. Ũngĩrora ta rĩu Wambũgũ ti Wambũgũ, Njogu ĩgatonya wa Njogu ũyũ ũrathondeka tuktuk nake rĩu rĩ ngĩũka haha nyuma hau ha mũndũ ũgwĩtwo Gatonye kana Njogu, 10 people have been involved rĩu gũthondeka ngari icio ciĩ hau igĩrĩ ararĩkia rĩ nĩ andũ 10. So it is like that. Nĩ wagweta kĩũria kĩa twĩke atĩrĩrĩ, enterprise fund tunyihanyihie masharti na jitikani na point hiyo Ken, no nginyagia twethe njĩra ĩrĩa tũkũhota gũkombera no tũcokerie, tondũ ũma nĩ atĩrĩrĩ Ken, mbeca ici ti cia kũheana na assembly na tũ assembly ona ithuĩ enyewe nĩ tũrauga atĩrĩrĩ kĩng'oto kĩaheana no nginyagia gĩcoke nĩgetha kĩoneke gĩa kũneana mũndũ ũcio ũngĩ. So no aruta point njega kaĩ tũtangĩgĩtũmĩra indo ta ũrĩa ta thimũ M-Shwari na kĩ, and that I think is a very good point. Tũrũmĩrĩre kuona ũrĩa kanona acio no magĩtũteithie mateithie enterprise fund itũ, kana magĩtwenderie system ta ĩyo tũhote gwĩka atĩ gũkombanĩra. So I agree with your point. Lucy, audio ũhoro wa women fund, no gwĩhaka women fund nĩyo ĩtagwo Uwezo fund, na rĩu ngwĩhoka ona haro imwe Wambũgũ aretha ciumanĩte na maũndũ-inĩ rĩu macio
bagwikorwo atiriri obici ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra maũndũ macio mahanĩke rĩ irũmĩrĩre nĩgetha meke atĩa na makĩaga kũhanĩka rĩ obici iria ingĩ ona ithuĩ hihi nĩ tũgũgĩũkĩra twĩke atĩa tũmenye twagĩũkĩra rĩ mwene obici atige gũkĩng'ũrĩka tondũ raia nĩ ĩrarĩa ruo harĩ no ũhoti ũrĩa wagĩrĩire ho woria bit broader woria atiriri pesa mashinani ĩtondũ devolution rĩ yarĩ pesa mashinani ningiuga atĩrĩ Lucy hihi no ũkorwo mũhuko wa mũndũ kĩbeti gĩtimba-imbĩte no ũngĩrora maũndũ marĩa tũrahota gwĩka rĩu ta rĩu bara iria cierwo nĩ kansũra Gĩcherũ na tonya hururu tũraria ũhoro wa Laikipia rĩ ng'ima na to Laikipia nĩ kaunti ciothe rili cirahota gwĩka maũndũ macio ũngĩrora ta rĩu wĩra tũrarutana gũkũ Eroto Road gũkũ kĩrĩa ward ya Mheshimiwa Kanyũtũ na kũrĩa kũngĩ ria rĩrĩ kĩng'oto nĩ kĩrakinya mashinani gũkĩra ũrĩa gĩakinyaga rĩrĩa gũtarĩ na devolution also devolution nĩ tũrahota kũhũthahũthia mũrigo na njĩra ĩrĩkũ ta rĩu ũngĩrora ũrĩa tũraria ũhoro wa maũndũ maya ma thibitarĩ rĩ o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩingĩhagia andũ arĩa mena ũhoti wa kũrĩha na kandi rĩ nĩguo mũrigo wakwa nawe ũrathiĩ wĩkĩte atĩa ũnyihanyihĩte oho economy nĩ manĩra expand harĩ mũndũ ũkũnjũrĩtio mũthĩ we nawe ndĩritũ ndete ĩno waruta kũ akuga atĩ economy ya Laikipia rĩ nĩ ĩrakũra na 8.6 ndiniĩ ndarĩte itarĩtwo nĩ Kenya National Bureau of Statistics koguo ngĩkĩrĩkia kamwĩra ũcokie kĩũria kĩa former councillor wacuka ũhoro wĩgiĩ kĩũria kĩa mbeca gũkinya mashinani hasa tũkĩaria ũhoro wa atumia na kũmarũmbũiya okay nĩ wega nĩ Lucy kĩũria kĩguoria o toguo ngabana arauga mbeca nĩ ciokire mbeca mashinani na mbeca iria nyingĩ ciĩna women rep 47 counties mbeca ciacokeirio atumia ma women rep othe nĩgetha mahe atumia mbeca icio one women rep ndarĩ barabara thondekaga mbeca cia women rep nĩ cia kũrora atumia ikundi cia atumia cia youth wa kerĩ angĩkorwo kũu itũra rĩu tareke tuge kũrĩa Maina kũrĩ na atumia angĩ ahinyĩrĩku nĩ manyuaga ndawa nĩ ũrona na kũrĩ athuri angĩ manyuaga ndawa women rep nĩ agĩrĩire gũtwara mbeca tondũ kĩondo gĩake nĩkĩo kĩrĩ kĩa maitũ wa kaunti koguo mbeca ciothe cia atumia ciagĩrĩire gwĩkũrio women rep othe na to women rep wa like 47 women rep nĩkĩo maheirwo kĩondo kĩu nĩgetha mahotage gwĩka atĩa gũteithia atumia koguo mbia cia othe cia atumia ciagĩrĩire kũrio women rep na to Laikipia ndauga nĩ 47 counties koguo Lucy o toguo rauga mbeca cianyu cingĩkorwo itigũkinya gavana ena right atwĩte ithuothe na nĩgetha tũkĩmenya mbia cia atumia kũrĩa ithiaga ona yuthi nĩ magĩrĩire kũheo Aya, kamwĩra ũcoketie na ũcokie kĩũria kĩa former MCA ndiriganĩirwo ndũgũcoka ica ikuhĩ o ũndũ ũmwe na ciũria itiganĩte kuma kwĩ mũingĩ kũrĩ atongoria aya ica ikuhĩ haha tabarĩra ya Nditimurano thĩinĩ wa Kameme TV kuma gũkũ Panari mũciĩ wa Nyahururu kaunti ya Laikipia.